na muri arathime rucini ruo muthi ona ni guka thiini wa nyumba ya Ngai. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Nitwagotea nitwakwambararia rucini ruru Jehova tuigagutire na Ngai ungi uhana tawe we wiki niwe wagereire kiroko giki kia umuthi niwe wagereire guteo niwe wagereire kwambarario niwe wagereire kwenyihiria Jehova ni tondu we wi Ngai na ndugarurukaga ritwa riaku rikirite maritwa mothe Jehova nitwakwambararia muno rucini rwa umuthi nitwagutugiria muno rucini rwa umuthi nitwakwenyihiria muno rucini rwa umuthi amukira ngatho citu Jehova amukira ngatho citu rucini rwa umuthi ona nigutuhe mihumo na ugima wa mwiri ona nigutuhe meciria mega ona nigutuhe hinya wa guka thiini wa nyumba yaku nitwagucokeria ngatho nitwakwira niwagereire Ngai ritwa riaku ni rinene kuri mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Amen, amen. Ni hindi ya kugoca Ngai rucini rwa umuthi ndagukaribisha nawe karibisha ucio muriganitie nake. Hallelujah. Mwire karibu thiini wa nyumba ya Ngai nigetha tugoce Ngai. Hallelujah. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, abudiwe Bwana wa mabwana, abudiwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ametenda mema. ametenda mema, ametenda mema. ametenda mema, ametuinua, ametenda mema, ametuokoa, ametenda mema, yeye wa ajabu, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, apewe sifa Bwana wa mabwana, apewe sifa ametenda mema. ainuliwe Bwana
ametenda mema, oh ametenda mema, ametenda mema, ni akitewega, ni akitewega, ni aturadhimite, ni atuhonoketie, ni atuhete hinya, ni akitewega, ni akitewega. Haleluya, Yesu ametenda mema, anastahili sifa zetu asubuhi ya leo. Haleluya, tunakuabudu, tunakuinua. Ndeinagera Ngai wakwa, ndeinagera Ngai wakwa, ndeinagera Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Haleluya, ndeinagera Ngai wakwa, ndeinagera Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Gwambararia Ngai wakwa, haleluya, gwambararia Ngai wakwa, gwambararia Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Haleluya, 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 matuko makwa mothe. Gutugeria Ngai wakwa, gutugeria Ngai wakwa, haleluya, gutugeria Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Haleluya, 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 matuko makwa mothe. Gurugera Ngai wakwa, gurugera Ngai wakwa, haleluya, gurugera Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Gurugera Ngai wakwa, haleluya, gurugera Ngai wakwa, haleluya, gurugera Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Ngai wakwa ni ari hinya, haleluya, Ngai wakwa ni ari hinya, haleluya, Ngai wakwa ni ari hinya, matuko makwa mothe. Ngai wakwa ni kihoti, haleluya, Ngai wakwa ni kihoti, haleluya, Ngai wakwa ni kihoti, matuko makwa mothe. Ngai wakwa ni anyendete, haleluya, Ngai wakwa ni anyendete, niĩ Ngai wakwa ni anyendete, matuko makwa mothe. Haleluya, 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 matuko makwa mothe. Haleluya, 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 matuko makwa mothe. Haleluya, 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 matuko makwa mothe. Ngai wakwa ni kihoti, niĩ Ngai wakwa ni kihoti, Ngai wakwa ni kihoti, matuko makwa mothe. Ngai wakwa ni mutheru, haleluya, Ngai wakwa ni mutheru, Ngai wakwa ni mutheru, matuko makwa mothe. Haleluya, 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 matuko makwa mothe. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai
Gai wakwae Gai wakwae wa magegania Gai wakwae wa magegania Gai wakwae wa magegania Twagote ae Hallelujah Twagote ae Gania we monene Hallelujah we monene Gania wagereire Hallelujah wagereire Gania ne uhotaga Hallelujah ne uhotaga Gania ne urehinya Hallelujah ne urehinya Gania wabarario Hallelujah wabarario Gania utogerio Hallelujah utogerio Gania weke hoti Hallelujah weke hoti Gania weke hoti Hallelujah weke hoti Hallelujah weke hoti rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova nĩ twakwambararia nĩ twagũtũgĩria nĩ tondũ we nĩ ũrĩ hinya na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Hallelujah Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai nĩ tuge Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai Eniĩ kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai Mũcokia wa mahoya kwena Ngai nĩ tuge Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai Eniĩ kwena Ngai waiguaga kwena Ngai Kwena Ngai ũtwendete kwena Ngai nĩ tuge Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai Eniĩ kwena Ngai we hinya kwena Ngai Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai nĩ tuge Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai Eniĩ kwena Ngai ũtwendete kwena Ngai Kwena Ngai mũnene kwena Ngai nĩ tuge Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai Eniĩ kwena Ngai waiguaga kwena Ngai Mũcokia wa mahoya kwena Ngai nĩ tuge Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai Eniĩ kwena Ngai mũnene kwena Ngai Kwena Ngai ũhotaga kwena Ngai nĩ tuge Kwena Ngai Eniĩ kwena Ngai mũtheru kwena Ngai Kwena Ngai mũnene kwena Ngai nĩ tuge Kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai Eniĩ kwena Ngai matu-inĩ kwena Ngai
kwena gai matwine kwena gai kwena gai matwine kwena gai kwena gai matwine kwena gai gai wa matwine ne wa bararetia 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 elie gai wa matwine ne wa bararetia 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 elie ke hati wa madava ne wa bararetia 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 elie ne wa mwana hinya ne wa bararetia wewe modaru ne wa bararetia ne wa bararetia ne wa bararetia elie gai wa matwine ne wa bararetia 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 elie gara ile sito ne wa bararetia mesia ile ito ne wa bararetia ne wa bararetia ne wa bararetia ne wa bararetia elie gai wa matwine ne wa bararetia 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 oh gai wa matwine ne wa bararetia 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 elie ke hati wa madava ne wa bararetia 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 wa bararetia roshine ruo mode Jehova ne wa bararetia goraine shito roshine ruo mode ne wa bararetia meshiine ito roshine ruo mode ne wa bararetia kigogona ine gyaku roshine ruo mode ne todo wewe monene we monene Jehova ne wagereire kwa barario ne wagereire gotogerio ne wagereire konenehio ne wa barareta roshine ruo mode igoro ria ngai ciothe ne todo we mwihokeku ne twagutia ne twakwambararia ngai gutiri ungi uhana tawe Jehova ritwa riaku ni rinene kuri mothe wagereire roshine ruo mothe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hosanna, Hosanna we Gai wa kore igoro Neva wa jigwereire Ogeto mamoro Hosanna, Hosanna, Hosanna we Gai wa kore igoro Neva wa jigwereire Ogeto mamoro Wega wa kodoi gaine Goto mani ega honoka Gwe hoka Yaitirwa ne ojo wako
ona korwo ndĩ kĩonje Mwathani wakwa nĩanjĩraga hinya wa gũtorania ũheanagwo nĩ Hosana, Hosana, Hosana we Ngai wakwa nĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũ Hosana, Hosana, Hosana we Ngai wakwa nĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũ nawe arutwo Mwathani maiyũririo na Roho magĩthiĩ makiugaga Jesũ nĩ mũhono Hosana, Hosana, Hosana we Ngai wakwa nĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũ Hosana, Hosana, Hosana we Ngai wakwa nĩ igũrũ nĩ tha wanjiguĩrĩire ũgĩtũma mũrũ gũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ tha ũtũiguĩrĩire Jehova nĩ tha ũtũiguĩrĩire ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tha ciaku Ngai tũkinyĩtie haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoiga nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa tha ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai tũgĩthiĩ na mbere Mwathani korwo hamwe na ithuĩ ũtũrathime na ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen amen Amen. Just lift your hands towards heaven as we worship the King of Kings. Just tell him thank you this morning for allowing you to be in the house of your Father. It's not something usual. It's by the grace of God. In the name of Jesus, just pour your head and tell him thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you because you've fought out my battles and you've allowed me to be into your house this morning. What a privilege that God has given us in his presence. Worship him, just bless his holy name. Just tell him this morning. He's listening in the name of Jesus. Just tell him thank you, Lord. Thank you, Master. Thank you, Redeemer. Thank you, King of Kings and Lord of Lords. Holy Spirit of God, have your way in this meeting, O God. Minister to every soul, minister to every heart, O God Almighty. Oh, worship him, worship the King of Kings, worship the Lord of Lords. His name is lifted above every situation. It doesn't matter what the enemy is whispering to you this morning. The name of Jesus is powerful. The name of Jesus is mighty. That name has been lifted above every circumstance, every situation. Surrender your life before the Savior. Surrender yourself before the King of Kings. Tell him, I'm here today. This is my day with you in the name of Jesus.
Jesus. We honor you in this place, oh God. You are the lift of our heads, oh Master, this morning. You are the lift of our heads this morning, oh God. Those who are bowed down, oh God, I pray that you may lift their heads, oh Master, in the name of Jesus Christ. I cancel every whispers of the enemy. I cancel every plans and schemes of the evil one against the people of God this morning. These people are protected by the blood of Jesus. These people are surrounded by the blood of the Lamb. Rikama mama sheke, Rikama mama shaka. Worship him this morning. Tell him, thank you, Jesus. Thank God for your life this morning. Thank God for your children this morning. Thank God for your husband this morning. Thank God for your wife this morning. Thank God for your community this morning. Thank God for your relatives this morning. Thank God for this nation this morning. In the name of Jesus. Ori kama mama sheke, rima mama shaka. O Lord Almighty, arise and let your enemies be scattered this morning. The enemy who has tortured the lives of the people of God, arise this morning, Master. Arise, O Savior. Arise, O Redeemer. Arise and let your enemies be scattered this morning. The devil, you are not ignorant of your devices. You come to steal, kill, and destroy. But we resist you in the name of Jesus. You have no portion in this meeting in the name of Jesus. You have no portion in this place this morning. You have no portion in our lives this morning. You have no portion in the lives of the people of God. These are sustained and protected by the blood of Jesus. No weapon fashioned against their lives shall prosper, because you are together with us this morning. Yes, Lord, we worship you. We bless your holy name. We worship you, Lord. We glorify you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Master. Ugai wa matuine gotire ongetawe. Gai wa matuine gotire ongeta. Ugai wa igoro gotire ongetawe. Gai wa igoro gotire ongeta. Ugai wa matuine gotire ongetawe. Gai wa matuine gotire ongeta. Ugai wa matuine gotire ongeta. Mwambie asubuhi ya leo anasikiza. Gotire ongeta. Ugai wa matuine gotire ongetawe. Gai wa matuine gotire ongeta. Ugai wa matuine gotire ongetawe. Gai wa matuine gotire ongeta. Ugai wa igoro gotire ongetawe. Gai wa igoro gotire ongeta. Gai wa igoro ongetawe. Gai wa igoro gotire ongetawe. Just put your hands together and celebrate the King of Kings
Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza fanya zaidi ya hapo. Ukishangilia na kumwambia Yesu unaweza asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Amen. Tuko na wanaume kwa nyumba. Wanaume wako? Wanaume Haya, kujeni mbio. Kujeni. Nasikia mko na wimbo. Mfanye kwa haraka. Tunakomboa muda kwa jina la Yesu. Are you happy to be in the house of God? Amen. Wazee ama au wamekaa si wazee? Haya, wazee na vijana mkuje. Masharia, kwani ulikuwa unafikiriaje? David, kwani kumeendaje leo? Alafu wamama mjitayarishe mbio. Kama mjui stanza mnongonezene hapo pole. Vile mutaimba mkikuja hapa ni mbio. Hallelujah. Amen. Tupigie hawa wapendwa makofi. Tuwatie nguvu. Tuwatie moyo. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Yes, umuthi tutiuma tuine tukuina rwimbo rugaga tither twi murata tukurathimwo titherũ twĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ oĩ rigeithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete tuoe moko na igũrũ tugoce Jesu igeithio ciongĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete tuoe moko na igũrũ tugoce Jesu ĩkaĩ ũhoro ũcio naguo gegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndagĩrega kũigua geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete tuoe moko na igũrũ tugoce Jesu igeithio ciongĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete tuoe moko na igũrũ tugoce Jesu arata aitũ arĩa amwe rĩmwe na tũmenaga no Jesu ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete tuoe moko na igũrũ tugoce Jesu igeithio ciongĩ tuoe moko na igũrũ tugoce Jesu arata aitũ arĩa amwe no Jesu ndagetĩkĩra gũtũte nginya tene geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete tuoe moko na igũrũ tugoce Jesu titherũ twĩ mũrata ũtahana tarĩ angĩ Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũndũ oĩ rigeithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete oe moko na igũrũ tugoce Jesu igeithio ciongĩ oe moko na igũrũ tugoce Jesu haleluya
Amen. Amen. Wako wapi wa mama? Asanteni sana. Asanteni sana wazee. God bless you so much. Ni vizuri kutumika kwa nyumba ya Bwana. Vipawa vyote vinafaa vitumike kwa nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo ukiwa pale usiogope. Wewe unakuja tu, tunabarikiwa pamoja kwa jina la Yesu. Shangilie hawa wamama wanapomtumikia Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Haya, tuthie na mbere. Mutungatĩri nĩmenyete thĩno ndĩ mũgendi njetereire o mũthenya mwerũ kwoguo ndĩra hoya ũmĩrĩru Jesũ hiũha ũhe thayũ ũka Jesũ ũka nĩngwetere ũka Jesũ ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo ndorie mothe ma we ũrutaga athĩni ciara-inĩ cia mahuti ũkamambararia nĩguo marĩanĩre na nene we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ oya kirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ kwarĩ mũndũ warĩ mũtumumu rĩtwa rĩake tagwo Batimai aigua Jesũ atĩ nĩarahĩtũka akĩmwĩra Jesũ njiguĩra ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ oya kirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩna woka ĩtaga Mwathani rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe atuonire rĩrĩa twerigĩtwo agĩtũiga mũbango-inĩ wake ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ kirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ mĩciĩ itũ rĩrĩa kwaga thayũ kũgĩa mbara thĩna na mĩrimũ twagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩte Jesũ nĩguo atũhe thayũ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ oya kirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma mũrũ mwarĩ ĩtaga Mwathani rĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe akuonire rĩrĩa werigĩtwo agĩkũiga mũbango-inĩ wake ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ oya kirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe ma thĩ nĩmenyete ĩno ndĩ mũgendi njetereire
na thai nĩguo baba ndorie mothe mathĩ. Amen. Tushangilie Yesu. Amen. It's time to give. And the time to give is a time of celebration because unasema kwamba Mungu umetubariki sana na umetusaidia. Kwa hivyo tunachukua portion ya yale umetubariki nayo, tunakuja kwa nyumba yako tukisema ni asante. Kwa hivyo ni wakati wa furaha, wakati wa kushangilia. Unapoandika hiyo check, unapotoa pesa kwa bagi yako, ni wakati wa kushangilia na kuambia Bwana ni asante kwa jinsi hii umetubariki. Tunaweza endelea kutoa napoongea. Kwa hivyo hiyo si wakati wa kuona unapoteza, hapana. You can't outgive God. God is so faithful. Na yeye si mdeni wa mtu, hata ruhusu awe na deni yako, because he gives seed to the sower. So as you come to the house of God, you need to think through, what is it that I'm going to give to God who has been so faithful to me, who has given me health and strength to work. Because it's the one who gives us strength to make wealth and also to work. So it is a privilege. In Jesus' name. Amen. Kwa hivyo next time when you come when you know your faces are shining because you are celebrating the goodness of the Lord. Sokrai gai gado. Gai mwena hinya wothe. Sokrai gai gado. Thegi ro sinero watorero kanitha-ini yaku Mwathani. Mbere itu Mwathani hena iria tuhete Mwathani. Cirathime ririkana mihũko ria cia makoretwo Jesu Kristo nĩtondũ twĩtĩkia. Amen. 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 So the Lord bless you so much. For getting time to come to the house of your Father in the name of Jesus. Are you happy that you came? Are you happy that you came? Are you happy that you came? I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord. So in the house of the Lord, there's a lot of things taking place. Yeah, so find your place, find your position, and allow the Spirit of God to minister to you, even as the servant of God comes to deliver what God has put and laid in his spirit. It is for me. It is for me. Say it is for me. Usianze kusema na angekuwa hapa, hii message ilikuwa ni yake. No, she's not here, he's not here, you are here. And you are in the right place, the right time, with the right people. And God is here to minister unto every heart in the name of Jesus. So I request us to stand up if you are able to, in the name of Jesus. Amen. Amen. Let's put our hands together as we welcome the servant of God. Hallelujah, hallelujah. You can do better than that in Jesus' name. Hallelujah. Jesu dahoya kurathimwo niwe digiuma
utandadhimite Jesu daoya kurathimwo niwe tingiuma utandadhime o Jesu Jesu daoya kurathimwo niwe tingiuma utandadhimite Jesu daoya urathimwo niwe ngiuma utandadhimite. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nitũcokeria ngatho tondũ wa ũtugi waku mũnene na tha ciaku iria cio cia tene na tene. Mũthenya wa ũmũthĩ nitũgũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtũtongoria na guoko gwaku kwa ũrĩo na thakame ya mũrũguo Jesu ĩrĩa ĩtũhete gwĩtĩkĩrĩka harĩwe. Mwathani gĩikaro gĩkĩ nĩwe ũtũrehete, nĩwe ũtũmĩte ngoro citũ inyitane na igakwenda na ikendana. Roho Mũtheru twahoya ũtwarĩrie, ũtũguũrĩrie maũndũ marĩa mahithĩku ma kĩroho nĩgetha ona ithuĩ tũhane tawe. Nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. No mũikare thĩ. Mwathani twagocwo mũno. Bwana asifiwe. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ngenetio nĩ Jesu nĩ ũndũ wa kũnyenda na kũnjĩrĩra muoyo na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ arĩ na ithe witũ arĩa marĩ mwena wa Iowa, Des Moines, Iowa. Nĩ njuĩte andũ aingĩ moĩ nĩ kũrĩ andũ kũndũ ta kũu. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno tũrarĩ kanitha ũcio Ngai amahete grace marĩ na 18 nationalities kuma India gũthiĩ Rwanda, Central African, Ivory Coast, Nigeria, kũrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno. Kanitha ũcio wa Des Moines na nĩ twarĩ na kahinda kega mũno na Ngai agĩtungatĩra andũ ake na maramũgeithia na nĩ merirĩirie mũno gũka ona inyuĩ kũmuona na kũmũgeithia na kũ-impact onao kĩndũ thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩkanĩra hinya mwĩrĩ-inĩ wa Kristo. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũigua na kũmenya mũgambo wa Ngai. Kũigua na kũmenya mũgambo wa Ngai. Kana tuge kũigua, kũmenya na kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Kũigua, kũmenya na kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Hearing, knowing and following. Hearing, knowing and following the voice of God. Ũhoro wa kũigua mũgambo wa Ngai, Aroma nĩnjũĩ nĩ ũmĩũĩ 10:14, maandĩko maroiga that now faith comes by hearing. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Rĩrĩa Jesu athiaga erire arutwo ake na ndathiĩ nĩ ngũmũtigĩra roho wa ma. Nathiĩ nĩ ngũmũtigĩra roho wa ma, na ũcio mũteithia nĩwe ũrĩmũrutaga na nĩ ekũmũtongoria kũrĩ ma yothe. And so when Jesus left, atigire mũndũ
wĩtagwo Roho Mũtheru wa gũtũtongoragia. Koguo mũndũ ũgwĩtwo mwana wa Ngai, there is the necessity ya kũigua, kũmenya na kũrũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Johana 10 mũhari wa mbere. Johana 10 mũhari wa mbere. Ndamwĩra atĩrĩrĩ o ma ũrĩa ũtatonyaga kiugũ kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica kahaicĩra hangĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Na koguo Jesu nĩ aroiga, immediately nĩ introduce threat. Nĩ kũrĩ arĩa matonyagĩra hangĩ rũgiri-inĩ na koiga ũyũ nĩ mũici na nĩ mũtunyani. Kĩhingo niwe mũrĩithi wa ng'ondu. Ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo niwe mũrĩithi wa ng'ondu. We nĩ ahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake. Number 1, ng'ondu ikaigua mũgambo wake. Na koguo rĩ, what is a qualification to hearing the voice of God? Nĩ arĩkũ magĩrĩirwo kũiguaga mũgambo wa Ngai? Nĩ ma apostles na ma bishop na ma anabii marĩ oike? Nĩ ng'ondu. Ng'ondu nĩ ciguaga mũgambo wake. Ũrĩa wothe ũrĩ na mũrĩithi, ũrĩa wothe ugaga Jesu niwe mũrĩithi wakwa, ũcio no nginya akorwo akĩigua mũgambo wa ng'ondu, wa mũrĩithi. Amen. Na mũgambo ũrĩa ng'ondu ciaiguire last week ndũngĩcitongoria ũmũthĩ. Nĩguo kana tiguo? Just because ng'ondu nĩ ciaiguire the voice last week, itingiuga nĩ tũĩ harĩa mũrĩithi atũtwaraga last week. They will need the voice today. Mathayo 4, Jesu akiuga, a man does not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Na koguo tũgondu twa baba, ndamũthaitha mũkenere na mũcarie kũigua mũgambo wa mũrĩithi ũmũthĩ. Ndũngĩtongorio Sunday uge nĩ ngatongorio Sunday wengĩ. Ndũngiuga nĩ ndaiguire mũgambo wa Ngai conference, niĩ ndaiguire Ngai akĩnjarĩria na mũgambo ta ũrĩa mũndũ aikarĩte haha naniĩ, ũcoke weterere conference ĩyo wengĩ nĩguo kaigua Ngai. Nĩ tondũ mũgambo ũyũ ti wa an event. Mũgambo ũyũ is a lifestyle. Na mũgambo ũyũ nĩguo tũtongoragia kũrĩa, na koguo ng'ondu ĩrĩa ĩtaraigua mũgambo ndĩngĩmenya harĩa irio irĩ. Nĩguo. Na kĩrĩa tũmanjaria ũũ nĩgetha twambe tweherie mystery ya gũkorwo kũrĩ andũ harĩa mbere maiguaga mũgambo wa Ngai magoka gũtwĩra. Kana kwĩ mũndũ mũnabii na kũu ũguo, na no nginya ndĩmũnengere 100 kana 1000 yakwa nĩgetha njĩre ũrĩa Ngai aroiga. Mũgambo nĩ wa ng'ondu. Kana nĩ cia ED, kana nĩ cia PCA, kana nĩ cia Catholic, kana nĩ ciaragia na thiomi, akorwo nĩ ng'ondu cia Jesu. Amen. Akorwo nĩ ng'ondu cia Jesu nĩ ciaigire kũigua mũgambo. Qualification
nĩ ng'ondu. Akoiga nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake, nake ageta ng'ondu ciake mwene marĩtwa macio. Mũrĩithi-rĩ agaciĩta marĩtwa macio. Wanjiru agetwo Wanjiru, Wambui agetwo Wambui, ona gũkorwo kũrĩ Waithĩra agokaga gũcenjia rĩtwa kwĩra we nĩ njũĩ wĩtagwo Simoni, no nĩ ndagwĩta Kefa, nĩ tondũ rĩrĩa waheirwo nĩ rĩrakũhĩngĩca, ũhana ithanjĩ, no niĩ ndĩrenda gũgwĩta ihiga. Na koguo kũrĩ o maretwo marĩtwa, no tondũ matũire metetwo Simoni, ona matirahota gwĩtĩka rĩrĩa Mwathani arameta. Ng'ondu-rĩ aciĩtaga na marĩtwa macio. Ndikanĩrĩ waigua Waskerena akiuga atĩ ti kũhakũra akahakũra, nĩ kũngania akongania. To hĩndĩ ĩyo ona ũmũthĩ ndaratwĩta conference call. Ndatwĩtaga conference call, atwĩtaga o mũndũ o ng'ondu na rĩtwa rĩayo. Ndatũtongoragia twĩ kĩmumu, atũtongoragia o mũndũ na rĩtwa rĩake. Na koguo nĩ ngwenda ngoro yaku ĩrirĩrie na ĩtĩkie at Jesus can lead you by your own name. Bwana asifiwe. Githĩ ndakũĩ na rĩtwa rĩaku? Githĩ ndoigĩte agũcorete mũhiano waku guoko-inĩ gwake? Begin to believe atĩ no agũkĩragia agakũringaringa ũguo na agagwĩta rĩtwa rĩaku na agakwĩra ũka ngũtongorie nguonie kũrĩa thara ũrurĩire. As a sheep, to nginya korwo arakũhe kĩhunjio. Ahunjia nĩ matũhĩngĩcaga rĩmwe, makoiga tarĩ hwaĩ ndĩrahoyaga nake Ngai aranjarĩria ũrĩa ngũga kũmũruta ũmũthĩ. Rĩu akaiga rĩu niĩ to ndiĩ na kĩhunjio ndĩreharĩria-rĩ, Ngai agũkĩnjarĩria atĩa? Ngai ndatwaragĩria tondũ wa ihunjio. Ndoigire atĩ nake nĩ atongoragia atungatĩri akamahe ihunjio. Nĩ atongoragia ng'ondu, na ng'ondu itinathiĩ kũhunjia. Amen. Ng'ondu cirenda o kũrĩa. Ng'ondu irenda o nyeki. Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Tiwe mũrĩithi witũ. Niwe mũrĩithi wao. Wakwa. Niwe mũrĩithi wakwa. He is my. Ti mũrĩithi wa laborers. Nĩ mũrĩithi wakwa. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ndirĩ kĩndũ ndagĩte 2022. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga ũmũthĩ. Atũmaga njarahe cieni. Nĩ mwamenya twĩ mwena ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo ndĩroiga ii? Namenya nĩ ĩrĩkũ? Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Zaburi 23. Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru. Andongoragia ngurumo cia maaĩ mena ũhurũko. Na koguo rĩrĩa ndakora maaĩ mena chaos, hau either nĩ niĩ ndetongoria kana nĩ andũ kana nĩ Saitani. We rĩrĩa ndongoria atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru, andongoragia kana andeithagia ngurumo cia maaĩ mena ũhurũko. Na koguo Jehova ndangĩhĩngĩca. Na koguo the first thing no nginyagia menye, njigue na njoke recognizege mũgambo wake. Nĩ tondũ ambire kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ aici na atunyani matonyagĩra fences-inĩ. Angĩ matonyagĩra Facebook, angĩ matonyagĩra prayer line, angĩ matonyagĩra makaringaringa mũrango gwaku, angĩ matonyagĩra conference,
angiona nĩ moĩ namba yaku magakũhũrĩra metagwo scam likely no scam likely he mũndũ ũraigire andũ a scam likely no mandoraga these are my true friends twaikara makandora kana ndĩrĩ oho akandora kana ndĩrĩ na insurance kana ndĩrĩ na security kana marũni makwa ma thukuru nĩ marĩhe scam likely are my best friends na kũrĩ andũ moyaga thimũ cia scam likely nĩ tondũ ndwĩrĩga kwaria na Jesu. Amen. Wagĩtongorio maĩ-inĩ mena chaos na mangĩ metagwo rapids boti yaku ĩkambata ĩkĩgũaga no Jesu rĩrĩa agũtongoria mũno mwĩrĩ ithe witũ na rĩmwe nĩ wĩikaraga wĩ wiki ũguo meciria maku ũkaigua mahĩngĩcithanĩtio maringithanĩtio rũthingo we nĩwe wĩtongoretie warigwo rĩu ũyũ nake akahũrĩra thimũ-rĩ maũndũ makwa ma kũrigĩrĩria magaikara atĩa mũtumia wakwa ekũhana atĩa ciana ciakwa nĩ ithumbũrire hĩndĩ ĩyo-rĩ no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ no ũndongoragia maĩ marĩa mena ũhurũko na ĩkorwo nĩ niĩ ndakora maĩ mahana tarĩ makĩrĩa-rĩ ma gũtherũka-rĩ no ndongoririe haha Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa. Verse 4 ya John 10 arĩkia kumia ciake mwene ciothe nĩ acitongoragia nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra nĩ gũkorwo nĩ ciũĩ mũgambo wake. Ng'ondu ici-rĩ to kũigua rĩu nĩ cimenya mũgambo wake. They know my voice. Nĩ tondũ ng'ondu ti ta mbũri. Mbũri cihĩtagwo kuma na thutha, ng'ondu nĩ kũrũmĩrĩra irũmagĩrĩra mũrĩithi. Na koguo mũrĩithi wĩra wake nĩ gũthiĩ mbere, ng'ondu imũrũmĩrĩre. Na koguo the one characteristic of the sheep that is most important nĩ kũigua. Ndũkwenda ng'ondu mbũramatũ na ndũkwenda ng'ondu ciĩna njika. Nĩ njika nĩ kĩ? Kĩrĩa? He kĩndũ kĩaingĩraga pasalis na kũu matũ-inĩ ĩgakorwo nĩ ta wax. Some in our ears ikagĩa wax. Kĩgatĩ namo matũ ma Ngai matirĩ njika. Rĩmwe nĩ tũgĩaga wax nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tweingĩririe na maũndũ marĩa tweroreire na maũndũ marĩa tũthikĩrĩirie ngoro citũ matũ ma kĩroho makagĩa njika. Na koguo the most dangerous thing for a sheep is to lose hearing. Ona no korwo nduonaga, but as long as no iguaga, because we don't walk by sight, we walk by faith. And faith comes by ¿qué? By hearing. No korona diwe dadie nako. No korona diwe rosho gũkahana atĩa. But as long as I can hear the shepherd, I am okay. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩoĩ nĩaiguaga na akamenya mũgambo wa mũrĩithi. Na akamenya mũgambo nĩ imũrũmagĩrĩra arĩkia kumia ciake mwene ciothe nĩ acitongoragia. Ti nĩ acitongoririe. Haha nĩ twĩhĩngĩcaga tondũ kũrĩa andũ megũkwĩra niĩ Ngai nĩ anjarĩirie 1980, niĩ Ngai nĩ anjarĩirie ngiuma Kenya, niĩ Ngai nĩ aranjarĩirie 2020, ona COVID ndĩagĩthirire kaya gĩtũire, ona Ngai tũgĩkorwo na ũndũ ũngĩ arenda kwaria, nĩ acitongoragia. Ti nĩ acitongoririe, itirĩ ciakinya no ihũtĩte ũmũthĩ. Amen. Akairĩtu gakwa gokĩrĩre ũmũthĩ gacenjia nguo akorie nĩ wethamba. Ndĩrethambire ira. Amwĩra ũrakĩrĩte ira na no warĩa rĩngĩ ndokĩona ũngĩkĩrĩa.
irio cia ira itingĩkũhũnia ũmũthĩ. Gũtongorio nĩ Ngai last year gũtingĩtongorio ũmũthĩ. Na kũrĩa andũ mekĩrire mũtũrĩre wao pause atĩ nĩngatungatĩra Ngai ndakinya Kenya. Wona ndathũkũma mbeca ciakwa ciothe nĩngatungata Ngai, nĩngatongorio, nĩngahoya, nĩngamatha Ngai. Ũracia Saitani e vacation? Ona mwĩrĩ na merirĩria maku me vacation? Aca, ũmũthĩ nĩ ũrabatara gũtongorio nĩ Ngai. Ũmũthĩ nĩ acitongoragia. It is a present continuous thing. Just because you walked with God last year, just because you walked with God when you were young, does not qualify you for today. Ũmũthĩ nĩ aracitongoria. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũratongorio? Nĩ andongoretie? Nĩ andongoretie? Nĩ andongoragia? Nĩ akũndongoria? Hihi-rĩ, nĩ ũgũtongorio? Hihi nĩ ũgatongorio rũciũ? Hihi wokĩra rũciũ-rĩ, nĩ ũkũiga nĩ ndathũkũmire last year, ndikũbatara gũthiĩ wĩra ũmũthĩ. Nĩ ndahuhirie rĩera last week, rĩ ũmũthĩ no rĩikare. Na rĩkorwo twamenya mũgambo wa mũrĩithi is as important as the air we breathe. And so some of us, spiritually, tũraikara tũtarĩ na wĩra nĩ tondũ nĩ twarĩirio nĩ Ngai. Ũyũ nĩwe mũrĩithi wakwa. Na arĩ na rithe witũ kwaranagĩria na Jesu na kũigua mũgambo wake. Tũtiagĩrĩirwo kũigania na kũhũna. Twagĩrĩirwo gũtongorio rĩngĩ. Twagĩrĩirwo gũtongorio rĩngĩ. Nĩ atũtongoragia. Verse 5, na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni no imũrĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni. Tondũ mĩgambo nĩ mĩingĩ. Itirũmagĩrĩra mũgeni ona cimenye mĩgambo ya ageni. All they need to know is one voice. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kũrĩa andũ maragia, ũgathikĩrĩria, ũkoiga ndiraigua gĩthoma Bible, no ndiraigua mũgambo wa mũrĩithi wakwa hau. Niĩ ndiũĩ kĩrĩa ararutana. Niĩ ona ndiunderstandaga theology nyingĩ, no ndiraigua mũgambo wa my master. Ndiraigua mũrĩithi wakwa mũgambo thĩinĩ wake. Na koguo hau nĩho ng'ondu ciĩkaga atĩa? Ikora. Bwana asifiwe. Itithiaga gũkuhĩrĩria gwĩka research. Atĩ ndaigire reke nĩ ona niĩ ngeiguĩre. Ndaiguĩte YouTube no ndaigua atĩrĩrĩ. Thiĩ menye gũthiaga atĩa. Aca, ng'ondu-rĩ nĩ kũũra ciũraga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩa woigĩte curiosity killed the cat, athomete Thaburi 1, akĩigua atĩ kũrathimwo nĩ ũrĩa ũtathiaga na njĩra cia arĩa atendi, kana akarũgama njĩra-inĩ cia arĩa mehagia, kana agaikara itindo-inĩ cia arĩa aganu. Na koguo rĩrĩa waga kũigua mũgambo wa your shepherd, na tinie, right? Tinie nĩ Jesu. Jesu nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, niĩ no kawĩra ahete ndĩmũrutagĩre. Na koguo nĩwagĩrĩirwo ũmenya mũrĩithi na mũgambo wake, nĩgetha ũmenyage kana Apostle Jacob ena mũgambo wa mũrĩithi waku. Amen. Tondũ andũ nĩ mathiaga ũguo makahũra exit. Ũkaigua na tondũ ndamwendete
ndirega kũigua mũgambo wa Mwathani thĩinĩ wake. He kaũndũ gathiĩte na mbere, ndiraigua mũgambo wa mũrĩithi wakwa thĩinĩ wake. No ti kuga atĩ nĩ ndacainire niĩ ndĩ Baras Damu, aca. Ĩno ti kanu. Ĩno rĩ ti kanu. Where your loyalty is to your shepherd Jesus Christ. Amen. Na koguo rĩrĩa ũrathikĩrĩria andũ nĩ wega ũgathikagĩria kũigua kana nĩ ũraigua mũgambo wa mũrĩithi waku. Akiuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni. Nĩ gũkorwo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni. To nginyagia ũmenye atĩ Freemason mekaga ũũ, arogi a ikamba mekaga ũũ, na wa Murang'a nao mekaga ũũ, na wa Baluya mekaga ũũ, na wa Nigeria mekaga ũũ. He mũndũ wathire etĩtwo conference na kũu Kenya, etĩtwo convention ya youth, akĩrwo we nĩwe ũkarutana ũhoro wa occult. Rĩu mũrũ ithe witũ mũhunjia rĩ agĩthiĩ gwĩka research, kaĩ ndacokire athiri athiĩte. Itiũĩ mĩgambo ĩyo, to nginya ũmenye mĩgambo ĩyo, to nginya ũkoragwo ũgĩtũikaria thĩ ũgĩtwĩra ũrĩa Saitani araragia, ũrĩa ũyũ ũngĩ nake arekire, ũrĩa ndĩreragĩra gĩbindi anga kĩaũ, ndĩrona mũtumia ũrekĩte ũũ na angĩ mareka. Aca, itiũĩ mĩgambo ĩyo, ĩcaragio mũgambo ũmwe. Bwana asifiwe. I don't want you to be an expert ya maũndũ ma ngoma. I don't want you to be an expert ya maũndũ maganu. Maandĩko maroiga, and to the evil we be innocent, but to the righteousness we be wise. Just be innocent. Noigwa no roire mutumia woyo, noigwa no roire muthuri woyo, noigwa mundu rake ne ati arekire. Tiga utuga expert ya maundu ma waganu. Amen. Tiga utuga expert ya maundu macio, tiga utuga expert ya migambo ya ngoma. We menyo mugambo umwe. Itani ona niegaruraga gatuga ki muraika wotheri, na koguo we gwekeria gwika research uguthie na Saitani. He is very cunning, very cunning. Na kule andu moiga we no nginya mundu amenye we rwendaga mbia hiu, reke ngwire mbia thiaga kurora uria nyau cihana, igathia gakora nyau nacio ni ciamenyire guthiaga. Muna mwire withe witu we rumirira Jesu, ndagagute na we nĩoĩ kũrĩa maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ ona ingĩtuĩka ndĩrahungura mĩkuru ĩndumata ya gĩkuũ, niĩ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra. Na koguo ona no atũme ũgere kũndũ kũu kũiyũria arogi na andũ aganu, agatũma ũgere kũu, no ti tondũ nĩ ũmoĩ, no nĩ tondũ nĩ ũmũĩ. Akoiga nĩ tondũ we wĩ hamwe naniĩ, ti tondũ wa research ĩrĩa njĩkĩte, ti tondũ wa maũndũ marĩa ndanarora, no nĩ tondũ we wĩ hamwe naniĩ. Rĩu ingĩmenya ahunjia nĩ arĩ kwega na arĩ oru, ingĩmenya anabii nĩ arĩ kwega na nĩ arĩ kworu, ndingĩmenya othe. Arĩa ingĩmenya no atĩrĩrĩ, we wĩ hamwe naniĩ, we ũndongoretie hau, no gũtũma nyumĩre mwena ũrĩa ũngĩ, no haragĩrĩria metha o harĩa ndĩ, ĩyo hau ndĩ, o hau ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Na koguo rĩ, my comfort, my confidence, my courage is that you are with me. Na koguo ũngĩndongoria tukorwo we Jesu fiũ ũmũthĩ woiga for the next 1 year ngũgerera mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ. Ona arĩa angĩ magĩkorwo na cirehe kũrĩa, we wanjĩra ngerere haha,
ndigwĩtigĩra ũru ona ũmwe nĩ tondũ wĩ hamwe nani. Bwana asifiwe. Kĩrĩa mathaga ti comfort, kĩrĩa mathaga ti sherehe, ona ti keno, kĩrĩa mathaga nĩ your leading. Ũngĩndongoria nĩ ndĩ sawa. Ona korwo tũkũgerera kwa ngoma, ni as long as we hamwe nani. Tũgondu twa Jesu, reke tũigue mũgambo wake, reke tũmenye mũgambo wake, reke tũrũmĩrĩre mũgambo wake. Bwana asifiwe. Rĩu niĩ ingĩenda kũmenya mũgambo waku-rĩ, ingĩũmenya atĩa? Ingĩenda kũmenya mũgambo waku-rĩ, ingĩũmenya atĩa? To nginyagia ndĩeheranie na mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ yothe, mĩega kana mĩũru. To nginyagia ndĩeheranie ngwĩre na nĩ ngwendaga tuonane nawe. Nĩ ngwendaga rĩrĩ tuonane nawe. No tũnyue gacai nawe. Ti cai ndĩrenda, tondũ gwaku kwĩna cai na gwakwa kwĩna cai. Ũrĩa ndĩrenda nĩ tũikare handũ twarie, njigue mũgambo waku, to mũgambo ũyũ, njigue mũgambo ũrĩa umaga ngoro-inĩ. We ũigue ngĩaria, nawe ũcoke ũnjarĩrie, njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, na no nyende tũnyue gacai rĩngĩ. In fact, korwo kwahoteka tuonanage handũ haha o mũthenya, tuonanage ngakwarĩria nawe ũkanjarĩria, nĩgetha ũigue mũgambo ti ũyũ, ũiguage mũgambo ũyũ. Kaĩ andũ makĩndĩti mekaga atĩa? They don't fall in love in public. They notice each other in public. And then, makoya noguo, magathi harĩa Starbucks. Gũkũ nĩ Starbucks. Kũrĩa gwitũ handũ hetagwo harĩ mandathi ma mũrebu. Mũgagĩthiĩ hau ha mũrebu. Mũgetia cai na indathi. Ti cai na indathi ũkwagĩte. Ũrenda kũmenya mũndũ ũyũ. O ũrĩa mũraikara mũkĩnyuaga cai na indathi kana soda harĩa nduka-inĩ. O ũrĩa mũraikara mũkĩnyuaga soda. Ũgacoka ũkahũrwo mbica ũgakua mũciĩ. Ũgathiĩ nayo ũkamĩroragĩra ũguo. We wĩ wiki. Ũkamĩrorera ũguo. Ũkamenya, ũkaiguaga mũgambo wa mũndũ ũcio ũgereire nginya mbica-inĩ. Nĩ tondũ nĩ twaheirwo mbica na nĩ weno nĩgetha ũrorage Mwathani Jesu ona rĩrĩa ũtakũigua mũgambo wake. Ũgacũthĩrĩria ũrĩa ahanaga hĩndĩ ĩyo. Tondũ mbica ciothe nĩ cia tene. Tiguo. Mũndũ aigaga atĩrĩrĩ. Let me show you my picture when I was younger. Every picture is of you when you were younger. Whether it's 2 seconds ago or 20 years ago. Every picture is of you when you were younger. Na maandĩko rĩ, matũheaga mbica ya ũrĩa Ngai anadiru na andũ tene. No rĩu ndũngĩtũrio nĩ mbica. Gĩtiguo. Ndũngĩtũrio nĩ mbica. Na marũa marĩa kwandĩkĩire. No kwenda kuonana nake ũkamwĩra rĩu rĩ, harĩ ha mũrebu rĩ, reke tũthiĩ tũmũtongie rĩngĩ. Reke tũgũre kĩndathi kĩngĩ na gacai kangĩ nĩgetha twaranĩrie. Mũkarĩa indathi rĩ, rĩngĩ ũgũthira na ndagĩka 5, indathi rĩrathiĩ mathaa maya. Koguo ti indathi, nĩ ndeto cia mũndũ ũyũ ũrenda akwarĩrie. O ũrĩa arakwarĩria noguo nawe ũrathiĩ na mbere kũmwenda. O ũrĩa arakwarĩria noguo ũranotice na matũ make rĩ mahana ũũ, na ritho rĩake rĩ rĩhana ũũ, na rĩrĩa atheka rĩ athekaga handũ ha kũrĩkia rĩ agatinia. Ũkaigua rĩu niĩ nyendete mĩtheko ta ĩyo. O ũguo mũrathiĩ mũkĩaranagĩria ũkĩigua mũgambo wake. No ndũngĩthiĩ hau tarĩ kaseti ũkahinya ũkamwĩra rĩu we nĩ ngwenda gũkwĩra mathĩna makwa mothe makwa ma ciana ciakwa na maũndũ marĩa mothe thiĩte, ũcoka ũkahinya ũkathiĩ. Kũu ti kwaranĩria. Na mahoya maitũ rĩ makoragwo tarĩ ũgũitĩrĩria Ngai ndeto citũ. No nĩ twagĩrĩirwo tũigue rĩu we rĩu Mwathani rĩ
ona no nyende kuigua ukunjira atia no rimwe riu mwathani athia akihumuka ni tondu wa maundu maria mothe wa mwira ri agithie kuhumuka we nawe ni umire ati I guess you didn't want to say anything asha huruka eterera ucio wina matu magukuigua ri ena kanwa ga gukwariria amen akorwo ni uretekia he can hear your prayers believe he can also speak to you na twerwa atiriri ng'ondu nĩ ciuaga na ikamenya na ikarumirira mugambo wake imure mure ithe itungai ni atwaragire na njira nyingi ni atwaragire na iroto tugokira tukehumba hura biro tukoimagara no tutenda murie ni ati okwendaga kunjariria rimwe atwaragirie tugokira tukahoya tugakumba daimono na ti daimono kaire kwenda gutwariria na rimwe ri turaikara thi tukaririo tondu ni twari ndathi na Jesu hauri wacokoria ndeto icio ciothe cia ndeithia ha riria mwareaga mandathi ri ndeto icio cia guteithagia naki cia guteithagia naki tondu nditukuharuka kianda na turie ndika kwenda mandathi na gacai kuria ndiraiguire kwina eretwo Ebenezer Hall nitugubatara ritwo we need a name Pastor Evans we need a name for the fellowship hall kuria ndiraiguire I heard like there was anointing we are going to meet in Ebenezer Hall niguko tuguthie downstairs gacai because you're going to sit down na athuri na atumia ri no kamukugura migunda hau githe togo ikara thi muterete mumenyene mwendane ona Ngai ri it's okay to sit down with him for him to just bless your heart to nginya akwire kiundu revelation ya gutuma meciria maku maigue na umuthe tuma na Ngai aca rimwe ndago gukwira atiriri wanja ni ngwendete ukuigua ati ni akwita ritwa riaku na ni akwira ni akwendete ti ni ndimwendete ni kwendete kana I am proud of you I am proud of you as a mother I am proud of you as a father ti maundu ati very profound na riria mwagia na gutereta nake ri eventually ni arikwira maundu macio deep no taru maundu maria twaragia na Pastor Hades riria twendanaga maundu maingi ndingiririkana onake ndangiririkana uri oe ni ati ni akenire muno na ni ndakenire muno ona nguririkana kuria twathiaga no ndige kwira ni ati atire buroti twagurire atire maendereo manene twekire no gukorwo twi hamwe mura mwire ithe itu Jesu ni endete muno Jesu na andu ake mendugu muno we ni amatongagia ngoro-ini Jesu riria arakwariria ri akoragwo akiariria mundu wa na thiini because oigaga ati the words I speak to you they are spirit and they are truth they are spirit akoragwo akirekeria roho wake thiini waku nigetha muhanane nake narikorwo tweriririe tu wikara atwarangageria na tikihunjio arakuhe amen tikihunjio ona ti unabii ndarakwira maundu ma Apostle Jacob ati nigetha tukimenya onawe ni ukiguaga Ngai aca turi othe twagire gukorwo tugikatia tukigua Ngai na rimwe ni akwira ati akuhuria thaburi iyo huthire eno engi ti ati wengi wahuthira ni kulipua nyumba ekwenda gongwataniro umenye ona riko mwe hamwe nake rimwe ni akwira ati akuhuthira thabuni ucio huthira uyu ungi ti ati wahuthira ucio ni ukurwara arenda umenye ona wi bafu ri turi o hamwe nawe ndendo tumenye umenyere mugambo wakwa you must move from hearing to knowing his voice nigetha ndukarumirire mugambo wa the strangers wikaga undu ka mwathani
Amen. Dinoli kana we apostle. We kagodu kamwathani. Then igua mugambo wake. Wiriririe please. Wiriririe, wetindikiririe, ikaro hau, wahoya ri tigia ndaika 5 kana 10. In fact, maundu maria rera Ngai na maundu maria rakwira ri, no wina maundu ma bata makuga. Githĩ ti Ngai? Koguo ri, wamwira maundu maitiriria mathina maku ri, tigia time mwire onani ri, onani njira kaundu. Na niĩ ngene. Na niĩ nĩ ngwenda kũigua mũgambo waku. Na ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, we have to exercise. We have to exercise. Tũtingĩmenya mũgambo na one day. Tũmenyaga tondũ wa kũigua na kũigua. Hearing and hearing. Ona Samueli ũrĩa ndungata ya Ngai aiguire mũgambo agĩteng'era nakũu. Ngai akĩmweterera. Akigua mugambo rĩngĩ agĩteng'era nakũu, Ngai akĩmweterera. Nginya Eli akĩmwĩra rĩu rĩ, waigua rĩngĩ rĩ, thiĩ uge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ haha, mwathi wakwa njarĩria. What if it was as simple as that? Kuga, I am here, Lord. Speak. Your servant listens. I am here. I am here. Na rĩu we ndũkĩrĩaga indathĩ. Na koguo rĩ, no kũhoriaga TV na njikare haha, njige thimũ thĩ, ngwĩre ndĩ haha, njarĩria. Na kwarĩria rĩ, ũkamwĩra nĩ thengio. Nĩndakena mũno na ndongoragia, nĩ ũndongoretie, ndongoria rĩngĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũndongoria, ndongoria rĩngĩ. Reke twarahũke. Amen. Akorwo wĩna ibata, ngĩkũria we gũkũ na igũrũ, oigĩte tũmũmenyithie mabata maitũ, nĩ tondũ we nĩwe mũrĩithi witũ. If you have a need, just lift up your hand and tũkũhoya nawe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, narekereria hinya waku gũcemania na mabataro ma ciana ciaku. Kĩrĩa merirĩirie ũngĩroigua no hingie, no meke wega. Kĩrĩa kĩhingĩrĩirie their breakthrough, I remove it. I remove every barrier. Kĩndũ kana mũndũ kana indo ndacieheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wiki ĩno ĩngĩ yũkĩte, Ngai witũ, andũ aku mamũkĩre their victory. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime. Ingĩnongũrĩria atumia na airĩtu othe, tũtigwo na athuri na anake, he kaũndũ ngwendaga twaranĩrie. So all the men, if you could sit down, and wanted to